Mbica ya tũragita tũkĩenja barabara mwena wa Ngoriba Thika ĩrehete mwĩhoko kũrĩ magana ma aikari a mwena ũcio atĩ mathĩna marĩa makoretwo mamagũmĩire kumana na wagi wa barabara ya rami nĩ magũkorwo magĩkinya mũthia rĩu wona mĩhang'o ya waki wa barabara ĩno ya kilomita 5 yarĩka. Barabara ĩno nĩ ĩtũngiĩte kahinda kanene mũno tondũ kuma rĩrĩa twaheirwo mĩgũnda 1966 nĩ Kenyatta yatemwo tũgĩatũrĩrwo mĩgũnda ndĩrĩ yarĩmwo rĩngĩ. Aikari aya maugĩte aingĩ ao maciarĩirwo mwena ũyũ na kwa ihinda iraya makoretwo magĩteta mathondekerwo barabara ĩno, ĩndĩ gũtirĩ ikinya atongoria ao marĩ matacũkia ũndũ ũrĩa ũmatũire na mathĩna kuona aingĩ ao makoragwo merĩgĩrĩire ũrĩmi nĩguo kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ na makĩria ũrĩmi wa mbembe na nyanya. No kumana na thĩna ũyũ matikoretwo magĩkenerera ũrĩmi wa magetha mao kuona matihotaga kũmaumĩria. Niĩ ndokire gũkũ 1976 koguo nĩ thurĩte ambunge aingĩ mũno na kanjũra aingĩ mũno no gũtirĩ ũrĩa wahaikia kĩrĩko no niĩ ndĩrona irĩko ikĩrĩ na ngona karĩ kĩama kĩrekĩkire atĩ rĩu kuma haha gũthiĩ ũguo ona nĩ ndĩrekena tondũ barabara ĩgĩtanĩtio na niĩ. Tũtũraga na thĩna mũingĩ mũno wa barabara ona mũndũ angĩrwara nĩ thĩna akoragwo na thĩna mũingĩ mũno ũrĩa angĩka atĩa angĩtwarwo nginya thibitarĩ. Hĩndĩ ya Kenyatta agĩthiĩ, Moi agĩũka, Kibaki aroka, mathĩna macio tũtarĩ tuona wa gũtũteithia. No rĩu thirikari ĩno ya Uhuru ndonete ĩreka wega tondũ rĩrĩ. Aikari aya nĩmakumĩtie mĩhang'o ĩno makiuga mĩtũrĩre yao nĩ ĩgũcenjia na njĩra nene kuona rĩu ona ngari nĩ irĩhotaga kũingĩra mwena ũyũ ũndũ ũrĩa ũkũmaninĩra thabarĩ cia magũrũ o hamwe na kũmateithĩrĩria kumĩria magetha mao. Gũkũ mũndũ angĩrarwarire tũmũtwaraga barabara na ngũnia gĩtanda tondũ gũtikĩrĩ ngari ĩngĩ ĩngĩrakĩhotire gũka gũkũ. Tũngĩkiuga atĩa? Ithuĩ tũkua tũrĩ akenu tondũ mĩaka ĩrĩa njikarĩte gũkũ barabara ĩno ĩtũraga ĩrĩ gĩthaka. Tũra nĩ rĩkũhingũka tondũ ona ndagĩka ĩno nĩ twetereire matatũ nĩ irĩthiũrũrũkaga ona ndukunduku nĩ irĩthiũrũrũkaga ikĩigaga andũ ona mũndũ wĩna kamũrigo nĩ ekũhota gũkorwo akĩingĩra. Kwa hivyo tumeshukuru sana sisi kama wakaaji wa Nguriba. MCA wa Nguriba augĩte mĩhang'o ĩno ya waki yambĩrĩirio na itanya rĩa kũninĩra aikari mathĩna ma ũkui o hamwe na gũkũria mwena ũyũ, kũrĩa ongereire mĩhang'o ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkinyanĩrio matũũra-inĩ mangĩ matiganĩte mwena ũcio nĩguo gũkũria ũtonga wa aikari. Na tũthondekete under project ya thirikari ĩtagwo fuel levy ya county government na na itũra rĩrĩ rĩrarĩ na thĩna wa bara mũno. Kĩrĩa gĩatũmire tũthondeke bara ĩno nĩ atĩ mũndũ angĩarwarire bara, tũ prioritize bara ĩno nĩ atĩ mũndũ angĩrarwarire gũkũ arakuagwo na makũnia agĩtwarwo thibitarĩ, na gũkũ andũ a gũkũ nĩ arĩmi matirarĩ na kĩrĩa ngari, gũtirĩ ngari ĩngĩrakinyire gũkũ nginya kũgĩra indo cia kũrĩma. Barabara ĩno yarĩkĩrĩrio ĩrerĩkana ĩgũkorwo ĩkĩnyitana na barabara nene ya Garissa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.